Raini ndaihu nduka-inĩ itiganĩte cia kambuni cia motungata ma thimũ nĩ kĩonereria atĩ Akenya nĩ maiyũkĩtie mwerekera wa kwandĩkithia raini ciao cia thimũ mbere ya tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ. Yeah, the experience for line registration is very fast. Yeah, I've actually taken less than 3 minutes. Yeah, it's awesome. Anyone wanting to try, they can come. It's not like there's no much process involved. Actually, nilikuwa nafikiria nitapata queue refu, but nimekuja, it has taken like less than 5 minutes and I'm done, I'm ready to go. Afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũnyabara mĩtambo ya ũkinyanĩria Ezra Chilomba augĩte atĩ no kũrĩ na Akenya aingĩ arĩa matandĩkithĩtie raini ciao, no ongereire atĩ ihinda rĩrĩ rĩtikuongererwo. Just do the simple thing, verify whether your details are with the telecommunication operators or not. If you don't do that, of course, when enforcement comes, the telcos are going to switch you off. No na kũrĩ ũguo, Eliud Karanja wa Mũtindi nĩ athiĩte igoti-inĩ gũthitanga rũhonge rwa kũnyabara ũkinyanĩria, akĩenda igoti rĩteanĩrie mũbango ũyũ wa kwandĩkithia raini cia thimũ tondũ arona ta wagararĩte watho. Rũhonge rwa kũnyabara ũkinyanĩria rugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ wa bata tondũ raini nyingĩ cia thimũ iria ciambĩrĩirie kũhũthĩka mbere ya mwaka wa 2015 citiandĩkithirio ũrĩa kwagĩrĩire tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na watho mũrũmu wa kwandĩkithia raini cia thimũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.